Barabara ya kuma Como guthie Kahunyu gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga niho mutino uyu uria urikirie kuraga andu 6 a family imwe uhanikiire kuria Nissan iria kumakuite igũire rũĩ-inĩ rwa Kĩama. Kuringana na ndereba wa ngari ĩno niwe Patrick Munene, iragire bureki na irathie na thibidi nene kuria arageranirie nayo no indi iramutoria na kuingira rũĩ-inĩ rwa Kĩama. Ndaiguire ngari uri mwene yakate ni no ndaiga ngai teithia andu aya tondu riu bureki niciekate na marambiriria gukiuga mbu ni kugurikia kuga uguo ndironire tari kirima tondu ndaiguire pa ndĩreona njikĩtio nja nginya haha ũguo no magũrũ nĩ mahihinye nĩ kĩbara na makahinywo nĩ gĩtĩ. Rĩu niĩ ndĩrambĩrĩria kuga kũmera andũ Ngai ndagũthaitha ndũkae gwĩtĩkĩra andũ othe magĩthire Mwathani tondũ no tũtirĩ mũgĩtia Ngai ndagũthaitha ndũkae gwĩka atĩa o hĩndĩ rĩu andũ marokire. Andũ 6 a family imwe nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte, arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake, mũrũ wa nyina hamwe na angĩ. My dad nĩakorirwo agĩpass na my mom gũkũ thibitarĩ na bado kwĩna 5 other relatives arĩa marapasire. Ndiratwarirwo Kĩrwara nĩ nduthi rĩu kũu nĩkuo andũ aya marakĩngoraga no nĩ tũragĩteire andũ 6 tondũ ndĩamuonire tondũ no matũikaranĩtie nake acio angĩ marakĩrĩ nĩ mararĩ arĩa tũrakĩrehwo nginya gũkũ. Gatagatĩ ka arĩa marahonokire gĩkuũ ciarera, 6 ao marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a level 5 na Kĩrwara level 4 toria Euphrates Njirũ mũrigitani aratarĩria. Wenye tulipata sisi kwa hii hospitali ni wagonjwa 6. Tukawahudumia vizuri, walipigwa picha, wakafanywa investigations zenye zilikuwa zinahitajika, wakahudumiwa vizuri na wako sawa. Mmoja tu ndiye anaonekana ako na injuries serious na atalazwa hospitali. Wale wengine wametibiwa wote na wako sawa, wataruhusiwa kwenda nyumbani. Amwe ya arĩa twaranĩirie nao marĩ thibitarĩ-inĩ na ruo rũingĩ maratucorera mbica ya ũrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire, amwe makiuga mararirikana makĩona andũ a wendi mwega makĩrika rũĩ-inĩ na nduma kũgeria kũmahonokia kuma matigari-inĩ ma ngari ĩyo. Na hau yatũikia Kĩama nĩ tũrageranirie ũrĩa tũngĩrahotire, arĩa marehotaga ta niĩ ndiarĩ mũgũthe mũno, ndĩrauma na ndĩrageria gwetha andũ angĩ agũteithĩrĩria arĩa marakĩrĩ hau thĩinĩ. Ĩrarĩ bamĩrĩ itũ yothe, bamĩrĩ itũ ya mbarĩ ya Kanyoroku. Tũrarĩ na kĩeha mũno tondũ ndereba ona gũkĩrĩ ona mahĩtia ma ngari nĩ ĩrateire bureki ona ndereba ndanatũteithia tondũ ngari ĩyo harĩa ĩratereire bureki nĩ kĩrĩma igũrũ. Nĩ angĩrahutithĩtie ngari ĩyo rũgĩka-inĩ na ngari ĩyo horere, no we aronirie ngari barabara gatagatĩ. Ngari ĩyo gũikũrũka kũrĩa ĩraikũrũkĩra speed ĩtangĩrahotire kũrũgama rĩngĩ ona hanini. Rĩu ĩragĩthire ĩtũikĩtie rũĩ. Ngari ĩrokire yũmbũkĩte ĩtũikĩtie rũĩ, kũrutwo rũĩ na kwĩna nduma nĩ thaa 2 cia ũtukũ. Ithuĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ no tũkĩre kũrutwo rũĩ rũu. Oroho no morĩtie andũ a wendi mwega rĩu kũmateithĩrĩria nginya kũhurũkia acio maramatigire. So nĩ ndĩroria arata na andũ a wendi mwega arĩa mangĩũka gũtũteithĩrĩria me welcome, moke matũnyitĩrĩre ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.